Ngũrani itũ ya kĩama ya muungano wa, tie, wa, wa, wa Kenya Kwanza rĩ na muungano wa Azimio rĩ nĩ atĩ ithuĩ thirikari itũ nĩ yugĩte wega mũno makĩria ĩkauga ithuĩ nĩ tũrĩrehaga mbeca anake aitũ mone mbeca kũruta biacara ciao. No mbere ya mĩbango ĩyo ĩingĩrĩte wega rĩ, mbere ya tũhote kwandĩka anake 1,000,000 o mwaka rĩ, anake no nginya tũmacokerie wĩra ũrĩa marutaga wa kazi mtaani. Tũtigĩrĩre onakorwo o, mwe, o kiumia o kiumia anake nĩ mathiĩ wĩra thikũ 3, mathiĩ kuma Januari nginya Disemba, mathiĩ kuma mwaka wa mbere nginya mĩaka 5 ĩthire, nĩguo arĩa matwĩka na mawĩra ma kũiganĩra anake aya rĩ, anake makorwo matirathĩnia aciari ao, tondũ ũmũthĩ ũyũ ũkũrũ ũrarĩo nĩ ũnini handũ ha ũnini ũrĩ ũkũrũ, na no nginya thirikari itũ ĩgatigĩrĩra andũ arĩa akũrũ othe mbeca ciao mũndũ akinya mĩaka 60 akaingĩra kompiuta-inĩ ya thirikari agakorwo mweri 20 ta aruti arĩa angĩ a wĩra a thirikari, mbeca cia andũ akũrũ ikamba kũingĩra mbere ya andũ arĩa angĩ a thirikari marĩhĩtwo mbeca ciao. No arĩa mateyandĩkithĩtie mĩeri 3 ya mbere makandĩkithio na twanjĩrĩrie kũmahe mbeca ciao kũringana na ũingĩ wao, tondũ nĩ matũciarire na mũciari nĩ wa bata.